Thibitarĩ-inĩ nene ya Narok, andũ a nyũmba na arata matinda magĩtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao na arĩa angĩ kũrora arĩa marahonokire mutino-inĩ wa mbathi na rori ũrĩa ũroragire andũ 19. Amwe a arĩa marahonokire makiuga mbathi ĩyo ĩrarĩ na gathĩna na nĩ ĩratwarithagio na ihenya mũno. Wakati bila iliingia kwa barabara, sijui kama dereva hakuwa anaona hiyo gari, akastuka tu akapindua tu gari upande wa right. Sasa kirudisha tu gari upande wa left pande hii, ndio hiyo gari kagonga nini ile chuma ya daraja. Gavana wa kaunti ya Narok Samuel Oletunai onake nĩacerire thibitarĩ-inĩ ĩyo na oiga arĩa othe maragurarire mutino-inĩ ũcio nĩ mekũrĩhĩrwo thibitarĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Narok. My county government have taken that decision to waive all the charges, you know, in the hospital here, which they are supposed to be paying. So we are going to waive all those charges. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ wa Narok Mpeti nĩacokeirie mandagĩtarĩ na aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ĩyo ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao wa gũtangĩkĩra arwaru. We were able to handle all the cases that were brought here and the fatalities that happened. I think we have 17 who are currently at the county mortuary. Mĩhang'o ya gũthaitĩra arĩa magurarĩtio ĩgĩthiaga na mbere, ndereba ũrĩa ũratwarithagia rori ĩrĩa ĩrahĩngĩcire mbathi ĩyo niakinyirio igoti-ini. Mwena wa thitango ũrenda ũheo thikũ 10 ũthuthurie Samuel Kibet ũrĩa ũrarutaga wĩra na kambuni ĩmwe ĩraka reri ya SGR. Akinyirio mbere ya mũcirithania Titus Gesora. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jabi wa Njaũ.